Ngucanio cia utongoria Kiambu ciehereirie riria ma-MCA manjĩrĩirie kugucaniria bajeti ya nyongerera ya kaunti ĩyo na ikoretwo igĩthegea o gũkĩire gũtukire. Kĩrĩa tũrenda thĩinĩ wa Kiambu nĩ independence ya assembly itũ. Maita maingĩ assembly itũ nĩ ĩrarĩ ikaingĩrĩrwo mũno nĩ mwena-inĩ wa executive. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ nake akoretwo akĩorotwo agĩkũĩrwo ungumania, ũndũ ũrĩa akoretwo akĩregana naguo. Mimi niko tayari, kama ninapatikana na makosa nipelekwe kotini nijibu maswali kama wanaume wale wengine. Mimi niko tayari. Thutha ũcio atongoria kĩhĩria bunge ya kaunti ĩyo, mũtongoria wa aingĩ hamwe na mũnini wake, mũhiũria wa mũcarisha wa aingĩ hamwe na mũnini wake magĩkinyithio nja nĩ ma-MCA makĩrĩkana mararuta wĩra na rũhonge rwa wathani na makanyarana ma-MCA kuona matongoragia bunge kũringana na ũrĩa rũhonge rwa wathani rũkwenda. Assembly is totally independent. Wao wako na leadership yao in the assembly. Mimi siko kwa assembly. Rũhonge rwa wathani na ruo rũkoretwo rũgĩatũkana o mũthenya, CC na maabitha amwe anene ya honge cia thirikari ya Waititũ magĩtiga wĩra na kuga Waititũ arahũthĩra gĩthũri gwathana, thima nake augaga mekũĩrwo ungumania na ũtongoria mũru. No ona thengia ya gũthura ũtongoria mwerũ wa bunge ciumia igĩrĩ thiru, rĩu ma-MCA ya Kiambu ona gũtuĩka matiretĩkĩra kwaria kĩng'ang'a-inĩ, marerĩkana nĩ manjĩrĩirie kũngania irore nĩguo matemanie ndereti ya kwagĩra mwĩhoko spika wa bunge ya kaunti ĩyo Stephen Ndisho na mũnini wake, makiuga nĩo matigarĩte marĩ mũgambo wa Waititũ bunge-inĩ. Kuna vile mimi nahusiana na assembly, ati mimi ndio na control assembly, hapana. Assembly wafanye kazi yao ya oversight. Ile kitu tunafanya ni collaborate. Ma-MCA aya marerĩkana nĩ monganĩtie irore 62 harĩ ma-MCA 90 a bunge ĩyo, na ndereti ĩyo ĩrerĩkana ĩrarĩirio kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa nĩ wa gwetererwo. Kũruta wĩra handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.